niongoze safari. Thabarĩ ya gũkinyia bũrũri wa Kenya nginyagia ikĩro cia bũrũri ta wa Singapore nĩ yanjĩrĩirie. Pamoja. Ĩno nĩ mĩario ya President William Ruto. Akiuga thirikari yake nĩ yarĩire mũbango mũgima wa kwambatĩria ũtonga wa bũrũri na njĩra ya gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya gũkũ akĩnyanya na kwagĩra kĩene arĩa mataramwĩtĩkia. Mimi naomba wa Kenya, najua mambo yakisemwa kama vile nimesema, tuko na Thomas wengi. We have what it takes. We have the ideas. We have the knowledge. We have the plan. Igũrũ woguo President nĩwe makĩire kĩgeranio kĩrĩa we mwene ekĩte. Akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrĩa akoretwo wathani-inĩ, bũrũri wa Kenya nĩ ũcenjetie na gũkũra na njĩra nene, na wĩra wake mwega ona ũngĩhumbĩrwo na koroga ndũngĩhithĩka. Every county in every sub-county in the Republic of Kenya, we are identifying 100,000 young people because we want to use their energy, their talent, their expertise, their commitment to transform our nation. Oho nĩ ateteire ikinya rĩa kũnyitanĩra na atongoria matiganĩte. Akiuga areka ũũ kumana na wendo ũrĩa ũratherũka ngoro wa kũrehe ũiguano na thayũ bũrũri-inĩ. Kuona bũrũri nĩ mũnene kũrĩ mũndũ kana gĩkundi kĩa andũ mena mwĩyendo na kũhang'ĩra nda ciao. I am confident about the future of this great nation. Kuna watu ambao hawana maono, hawana mpango, hawana agenda na wanataka kutueleza vile Kenya itapotea. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, this nation called Kenya is a great nation. President Ruto arĩtie maya hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 70 ya kanitha wa AIC mwena wa Ziwani Starehe kaunti-inĩ ya Nairobi. Na thutha ũcio athiĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria Archdiocese ya kanitha wa AIPCK Nairobi, kĩharo-inĩ kĩa mathako gĩa Kasarani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, nĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.